Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, murori wa Mugikuyu thiini wa tabarĩra ĩno ya gũkenga kenga. Nĩ mũthenya wa kiumia na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩyo Sunday ya mbere ya mweri wa July, na nĩ tũkenete nĩ tondũ wa Ngai gũtũkinyanĩria. Na hau kabere nĩ ngũkwĩrĩire hanini, hau kabere hanini nĩ ngũkwĩrĩire atĩ mũthenya wa ũmũthĩ andũ a kũrĩa wĩteithie, na ndaigua nĩ ĩratuĩkire wĩteithie city. Andũ a wĩteithie mũthĩ mwĩna mũnyaka mũno nĩ tondũ mũtungatĩri ũrĩa ndĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Pastor Mwatha, na nĩ kuma kũrĩa wĩteithie kanitha wa Redeemed, na nĩ akinyĩte nĩgetha akorwo agĩtũhunjĩria. No mbere ndaya ngũmũnyita ũgeni nĩgetha atũgeithie, no tũtanakinya hau rĩ, ngũririkania atĩrĩrĩ atĩ mweri 13 ũyũ wa mũgwanja rĩu ũyũ twaingĩra, twĩna road show nene mũno ya Kiambu County, na road show ĩyo ĩrambĩrĩria kũrĩa Kiambu town, ĩcoke ĩthiĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũrai, ĩthiĩ ũguo ĩharũrũkĩte nginya kũrĩa Kahawa West, na ĩngĩ ĩcoke ĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Juja wĩteithie, tũcoke tũthiĩ Thika town, tũrĩkĩrie ona kũrĩa kwa John Kĩhĩko kũndũ gwĩtagwo Gatuanyaga. Na nĩ tũrathiĩ na mbere tũgĩkũririkanagia atĩ ũkeyumĩria nĩ tondũ no twende gũka tũkĩgeithagia macambĩki maitũ. Na ngũririkania ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ ũgũthiĩ kwa Facebook ũtuone thĩinĩ wa page ĩtagwo Gĩkũyũ Television. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot na Mwathani nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa, na rĩu ndĩrenda kũnyita ũgeni ndungata ya Ngai nĩgetha atũgeithie, acoke atwĩre mũthenya wa ũmũthĩ rĩ atũharĩrĩirie kĩ. Na nĩ ndĩraigua mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna kĩndũ, nĩ tondũ ngwĩraga tabarĩra ĩno nĩ ya gũkũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, na ya gũtigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Pastor, kwĩrwo atĩa? Kwega mũno mũno. Mwathani agocwo. Amen. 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 Wĩteithie nĩ kwega. Wĩteithie nĩ kwega. Kwĩna thayũ mũingĩ mũno wa Ngai. Nĩ ũndũ Ngai nĩ atũririkanĩte. Mũthenya ũyũ wa kĩambĩrĩria kana mweri ĩmwe wa mũgwanja nĩ mũthenya wa Ngai. Nĩ ũndũ maandĩko maugaga thutha wa mĩaka mũgwanja no mũhaka ngombo cingĩarekereirio. Koguo tũragĩkeno mũno kuonekana mũthenya wa ũmũthĩ na kũririkana Gĩkũyũ TV tũkĩmenyaga thutha wa mĩaka mũgwanja na twĩ thĩinĩ wa mweri wa mũgwanja no mũhaka maũndũ na andũ marĩrekererio. Amen. Nĩ ũndũ Ngai hamwe na ithuĩ. Thank you mũno. Na wĩ karibu mũno gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Thank you mũno. Na nyambe ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũtuonera kanya ga gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Thank you mũno. Nĩ njũĩ ũbatiĩ gũkorwo rĩngĩ kanitha-inĩ kana ũgĩthiĩ kanitha-inĩ, no ũgatuonera ndagĩka ciaku cigana ũna. Thank you. Koguo wamũkĩre ngatho ciakwa niĩ na cia Gĩkũyũ TV nĩ gũtuonera kanya kau. Thank you Na makĩria. tũtanaria ũndũ ũngĩ o wothe, nĩngwenda ũrore kamera yaku harĩa, ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Mũhe marĩtwa maku, coka ũmũtarĩrie wega kũrĩa ũtungataga. Amen. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV ndakũgeithio harĩa ũrĩ. Njĩtagwo Pastor Mwatha wa Redeemed Gospel Church, handũ hetagwo Wĩteithie. Na ndacokeria ngatho mũno nĩ kũmenya atĩ itũra rĩa Wĩteithie nĩ rĩririkane na Kenya nĩ kũririkane na andũ eroreri othe a Gĩkũyũ TV onao nĩ aririkane. Nĩguo. Mũthenya wa ũmũthĩ njuge nĩ mũthenya wa gĩkeno mũno. Nĩ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai e hamwe na ithuĩ na mũthenya ũrĩa Ngai arenda tũrekererie roho wa marũrũ. Nĩguo. Koguo korwo ngĩaria ũhoro wa kũhũrana na roho wa marũrũ kana bitterness thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩ ũndũ andũ nĩ makoretwo me so much bitter nĩ ũndũ wa maũndũ manekĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Na Mwathani arakorwo akĩnjarĩria mũno ũhoro wa overcome kana kũrũa na roho ũcio wa marũrũ. Nĩguo. Nĩ ũndũ marũrũ nĩ matũmĩte andũ meke maũndũ maingĩ mũno ma magigi na marũrũ magatũma andũ matigathiĩ kũrĩa Ngai matigakinye kũrĩa Ngai endaga makinye. Nĩguo. Na no mũhaka tũmenye atĩ marũrũ ti roho wa Ngai. Marũrũ nĩ roho wa ngoma. Na andũ a Ngai arĩa tũhonokete na arĩa tũtahonokete nĩ roho ũhotaga kũ affect andũ acio othe. Na no mũhaka tũkinye level kana tũkinye handũ ma overcome kana kũrũa na roho ũyũ wa marũrũ. Andũ aingĩ mena marũrũ mũno thĩinĩ wa ngoro ciao. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa ũndũ wanekĩka kana nĩ ũndũ o enyewe maneka. Na nyambe njuge marũrũ nĩ roho ti kĩndũ ũngĩkĩona na maitho maku no nĩ tuonaga maumĩrĩra ma roho ũrĩa. Nĩguo. Na Mwathani akwa akĩnjarĩria mũno, njarĩrie mwĩrori wa Gĩkũyũ TV na aikaria wĩteithie atĩ no mũhaka roho wa marũrũ ũtweherere thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo. So no hoe tũthiĩ rĩmwe kwa rĩmwe nginya kiugo-inĩ kĩa Mwathani na nĩgetha tũmenye Mwathani auga atĩa kũringana na roho ũyũ wa marũrũ marũrũ thĩinĩ wa ngoro. Maandĩko maugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruthi, Ruthi ĩmwe mweri wa 19 nginya mũhari wa 20. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, thome mwĩrori wa Gĩkũyũ TV. Tondũ ũcio ĩ magĩthiĩ o erĩ nginya magĩkinya Bethlehemu. Na ũgĩkinya atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa makinyire Bethlehemu andũ a itũũra rĩu othe makĩgega nĩ ũndũ wao. Nao andũ a nja magĩkiuga atĩrĩrĩ, hĩ ũyũ nĩ Naomi. Nake akĩmera atĩrĩrĩ, tigai gũcoka kũnjĩta Naomi, njĩtagai Mara, nĩ ũndũ Ngai mwene hinya wothe nĩanjĩkĩte maũndũ ma kũhe ruo mũno, ũhoro wa ruo, ruo rwa ngoro, na andũ makoretwo ruo mũno thĩinĩ wa ngoro ciao. Rĩu Naomi akorwo acoka kũndũ gwĩtagwo Bethlehem Juda, na tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruth chapter 1 nĩ tũkuona mena mũthuri wake na ciana ciake cierĩ nĩ maumire kũndũ gwĩtagwo Bethlehem Juda na magĩthiĩ itũũra rĩetagwo rĩa Moabu. Na maandĩko maugaga Moabu ndĩamanyitire wega nĩ ũndũ mathire meta family na magĩcoka Naomi agĩcoka thaa ici tũgĩthoma maandĩko maya, ũndũ wa mbere mũthuri wake nĩ akuĩte, na ũndũ wa mbere ciana ciake cierĩ nĩ cikuĩte, no ciana citanakua nĩ ciarĩ na atumia, na mũtumia ũmwe wetagwo Orpha na akiuga ndangĩmabuata. No ndĩracokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa Ruthi, nĩ ũndũ aire Naomi harĩa ũgũthiĩ nĩho ngũthiĩ, na Ngai waku egũkorwo Ngai wakwa, na harĩa ũgũthikwo nĩho ngathikwo. No mathiĩ makinya ngĩti-inĩ ya kũingĩra Bethlehem ĩ, maandĩko maugaga magĩtũngwo nĩ itũũra, na itũũra rĩkĩũrania atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe Naomi ũraumire Bethlehem Juda na agĩthiĩ Moabu. Naomi akĩmera atĩrĩrĩ, mũtikanjĩte Naomi rĩngĩ, njĩtai Mara, nĩ ũndũ Ngai nĩarehete ruo rũingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na thĩinĩ wa mũtũrĩre wa andũ aitũ. Naomi akiuga atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wate mũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku agakua, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wate ciana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Athire ta family agĩcokera mũtumia wa ndigwa, na ngoro yake nĩ yarĩ ruo rũingĩ mũno. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria andũ ngoro ciao cina ruo rũingĩ mũno nĩ ũndũ wa maũndũ maneka kana maũndũ manekwo. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere tuone atĩrĩrĩ, matunda ma ruo nĩ marĩkũ. Maandĩko makauga Naomi akiuga mũtikanjĩte Naomi rĩngĩ, njĩtai Mara. Ndiũĩ mũthikĩrĩria wakwa kana nĩ ũramenya Mara nĩ kĩ. Mara nĩ iria fresh, rĩkaigwo handũ rĩkaganda, rĩgatuĩka iria rĩrehete another taste. Nayo naguo roho wa marũrũ ka roho wa ruo thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ cirehaga kĩndũ gĩtagwo bitterness in our hearts, ĩgacenjia the entire life, na twaikara mũtũrĩre ũrĩa ũtarĩ wa Ngai. Nĩ ngwenda tũrore mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, ũcio nĩ mũndũ wa mbere twarora etagwo Naomi. Nĩ ngwenda tũrore mũtumia ũngĩ wetagwo Hana thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Twĩ thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 1 verse 9, Samuel wa mbere chapter 1 verse 10, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, verse 10, maandĩko makorwo atĩ thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 1 verse 10, nake Hana nĩaiguĩte ũũru mũno wa ngoro, agĩkĩhoya Jehova na akĩrĩra mũno, agĩkĩhĩta mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩrĩ, we Jehova mũnene wa ita, ũngĩtĩkĩra kũrora wone thĩna ũrĩa ndĩnaguo, ndungata yaku ya mũndũ wa nja thĩno, na ũndirikane, wage kũriganĩrwo nĩ niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja, o makĩria ũhe niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja kahĩĩ, na niĩ nĩ ngakaheana Jehova matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa, na nĩgakahĩtithio na rwenji mũtwe ona rĩ. Nake Hana haha nĩ tũramuona agĩthiĩ nyũmba-inĩ ya mwathani, na Hana athiĩ kĩgongona-inĩ nene ihoya tu rĩmwe thĩinĩ wa ngoro yake. No maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, nĩ na ruo rũingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro, nĩ ũndũ mwathani thĩinĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 1 verse 5 na 6, maandĩko maugaga mwathani nĩ kũhinga ahingĩte nda yake, ndahotaga kũgĩa mwana, na agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rũingĩ mũno, nĩ ũndũ nĩ athĩnĩtio mũno nĩ mũndũ wetagwo Penina. Na maandĩko maugaga ruo rũrĩa rũgĩtũma arĩre mũno kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ ũndũ ruo naruo nĩ ũrehaga maithori na kĩrĩro thĩinĩ wa mũndũ. Na maandĩko mauga atĩrĩrĩ, kĩrĩro gĩake gĩtiarĩ gĩa physical, ti maithori monekaga makiuma, ruo rwa affectagi thĩinĩ wa ngoro yaku. Na maandĩko mauga marĩ Arĩ na ruo rũingĩ mũno na akĩra mwathani tu ũrondirikana. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na arera mwathani nĩ ũnĩngotha ruo rũingĩ mũno, mwathani ũrondirikana. Nĩ ngwenda tũmenye maũndũ matatũ ũhoro wa ruo. Ũndũ wa mbere ndĩrenda tũmenye atĩrĩrĩ, ruo rurutaga gĩkeno thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ na rũkarehe nduma. Ruo rũafektagia ngoro ya mũndũ rukaruta gĩkeno nĩ ũndũ mwathani agĩtũmba atũmbire na ikeno thĩinĩ wa ngoro citũ, no ruo rurutaga gĩkeno na rũkarehe ihoru, rũkarehe nduma. Ũndũ wa kerĩ kwenda tũmenye ũhoro wa ruo atĩ ruo nĩ roho, na njĩra ĩmwe tu ya kũrũa na roho, roho ũrũagwo na roho, roho ndũngĩhũra roho na njĩra ĩngĩ. Ũndũ ũngĩ kwenda tũmenye ũhoro wa ruo nĩ atĩ ruo rũtionekanaga no maũndũ maguo nĩ monekanaga. Na niĩ ngĩ-define ruo ndiugaga atĩrĩrĩ, ruo nĩ acidi ĩ thĩinĩ wa gĩbũyũ no nĩ ĩracina gĩbũyũ kĩrĩa, nĩ acidi ĩ thĩinĩ wa ĩkĩrwo thĩinĩ wa gĩbũyũ no nĩ acina gĩbũyũ kĩrĩkũ kĩrĩa. Koguo ruo rwĩ thĩinĩ wa ngoro na ruo rũcinaga ngoro na ruo no rũnine ngoro ĩyo yaku na ruo no rũnine mũtũrĩre waku. Ũndũ ũngĩ kwenda tũmenye ũhoro wa ruo nĩ atĩ ruo ndiĩkuga atĩ na Gĩkũyũ, but unforgiveness fermented nĩ kwaga kuohanĩra. Kũ ferment nĩ ta mara, nĩ kũgatia. It's unforgiveness which is fermented. Nĩ kĩndũ nĩ kwaga kuohanĩra gũkagagata, gũkagagata, gũkagagata. Ũndũ wa mbere kwenda tũmenye atĩrĩrĩ, ruo affectagia andũ thĩinĩ wa njĩra ithatũ, na njĩra icio nĩ ngwenda tũciore mũno. Njĩra ya mbere, ruo no kũ-affectagia kĩndũ gĩtagwo physically, nĩ njĩra ya kawaida, ĩ mũtũrĩre wa kawaida ũka-affect mũtũrĩre waku physically. Ũkona mũndũ wĩna ruo, ũndũ wa mbere no a commit suicide. Suicide nĩ ũndũ ruo rũrehaga gĩkuũ, gĩkuũ kĩa mwĩrĩ. Twanaigua andũ aingĩ mũno mekĩtwo kĩũndũ kana mageka kĩũndũ enyewe mageka atĩa, makenina. No kũ affect physically, no nine biashara yaku physically, no nine family yaku physically, no nine ciana ciaku physically. Nĩ tũiguĩte thĩinĩ wa mativi na magathĩti mũthuri agathiĩ agacina ciana ciake, agacina mũtumia wake na akarina family yake physically nĩ ũndũ wa ruo. Mũndũ wa Ngai, ndĩ haha ngũteithie, how can you overcome? Ũngĩhota kũrũa atĩa na roho ũcio wa ruo? Ũndũ wa kerĩ kwenda tũmenye, ruo no kũ affect spiritually. Nĩ tũiguĩte andũ aingĩ mendete Ngai, mĩtũrĩre yao ya kĩroho yarĩ igũrũ mũno. Nĩ ngũgweta mũndũ ũmwe thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, mũndũ ũmwe wetagwo Samson. Maandĩko mauga arĩkia kũnyitwo nĩ Philistines na akĩrutwo maitho, nĩ aiguire ruo rũingĩ mũno na arikana ruo ihinda rĩraya mũno nĩ ũndũ kĩa njuĩrĩ nĩ enjetwo. It means aikarĩte ihinda rĩnene mũno nĩgetha njuĩrĩ ĩkũre. Na maandĩko maugaga arĩ na ruo rũingĩ mũno, akĩhoya mwathani akĩra Ngai, Ngai ndakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ ũnjokerie tu hinya rita rĩmwe tu nĩgetha hote kũnina andũ aya. Ndĩrenda kuga atĩa, mũtũrĩre wakwa spiritually ndarĩ atĩ Samson mũtũrĩre wake ũthire at that appointed time. Ngai nĩ ate Ngai nĩ ũndũ the prophecy nĩ yumĩte atĩ Samson nĩ agatuĩka a judge in Israel. No maandĩko mauga atĩrĩrĩ, mũtũrĩre wake wa kĩroho ũkĩafektwo nĩ ũndũ wa gũkorwo na ruo thĩinĩ wa ngoro yake. Ndiũĩ nĩ andũ aigana managwa kuma ngwatanĩro ya Ngai, ndiũĩ nĩ atungatĩri aigana marutire gĩkĩo kĩa Ngai na thikũ ici me thĩinĩ wa kĩrabu nĩ ũndũ kanitha ndĩathire ũrĩa mendaga, acirika matiĩkire mendaga, nĩ matuĩkire disappointed, makĩgĩa na ruo rũingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro ciao na make backslide their spiritual life ĩkinya mũthia. Ũndũ wa gatatũ ngwenda twarie ũhoro wa ruo no affectagia the emotional part of a human being. Emotional gwĩciria nĩ ũrĩa mũndũ eciragia na ũrĩa ekaga maũndũ make. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, as a man thinketh and so he is. Nĩ tuonete andũ aingĩ mũno me thĩinĩ wa depression, nĩ tuonete andũ aingĩ mũno mena ulcers, nĩ tuonete andũ aingĩ mũno mena high blood pressure. No ũngĩtuĩria mũno kĩhumo kĩa maũndũ maya kĩarĩ ruo. Na mũndũ wa Ngai reke ngũhĩre, ũngĩthiĩ na mbere na kũhitha ruo nĩ kũ affect your emotional lifestyle. Nĩ tuonaga family atumia na athuri makĩhũra ciana ciao Nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini atĩ mwana thamosi nĩ hakua, atĩ mwana nĩ ita cai, atĩ mwana nĩ akinyanya hau, ũkona mũciari akĩmũhũra marũrũ maingĩ mũno nĩ ũndũ ena ruo thĩinĩ wa ngoro yake. Ndĩragũteithia mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũngĩhota ku overcome na ũrĩa ũngĩhota kũrũa na roho ũcio wa ruo. Mwathani agocwo. Na Ngai auga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arathiĩ kũrũa na roho, nĩ ũndũ ruo nĩ roho, na no Ngai ũngĩeheria roho ũcio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ ngwenda kwaria maũndũ marĩa mekĩkaga. What are the effects? Nĩ atĩa ruo, tiga maũndũ maya twarĩ maya matatũ, nĩ atĩa ũngĩ ruo ũngĩka thĩinĩ wa ngoro yaku? Kwĩ andũ mangĩarĩ kũnene mũno, kwĩ andũ mangĩachivire maũndũ maingĩ mũno, kwĩ andũ mangĩarĩkĩrĩirie wega mũno, no nĩ ũndũ wa ruho mĩtũrĩre yao ĩgĩtuĩka hatirĩ handũ hakinya. Ũndũ wa mbere ngwenda kwaria, how can you overcome the spirit of bitterness? Ũndũ wa mbere no mũhaka ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo forgiveness, kuohanĩra. Ngeri ũhoro wa kuohanĩra nĩ atĩrĩrĩ, mũrori witũ, nĩ ngwenda ũnyite ũndũ ũyũ ũmwe. Ruo no rũkorwo rumĩte handũ, na ruo no rũkorwo nĩ ũndũ wa kwĩ ũndũ wekire. Nĩ nyonete andũ amwe aingĩ mũno a kanitha mekĩte kĩũndũ ta brother, brother in Christ, maybe mũthuri kana mũtumia kana youth, magekora nĩ makomitire kĩndũ gĩtagwo adultery kana fornication. Adultery nĩ mehia ma gũkoma na atumia kũu nja, kana fornication nĩ youth kũgĩa sex before marriage. Na nĩ ũndũ ahotire gũ-confess rĩhia rĩrĩa before the Lord, mbere ya Ngai, ũndũ ũcio ũgatũra thĩinĩ wa ngoro ciao, na ũgakorwo wĩna ruo rũingĩ mũno, na ũgakorwo ũkĩma affect. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ Ngai atahotaga kuohera. Maandĩko maugaga thĩinĩ wa 1 John chapter 1 verse 9 atĩ tũngĩ confess mehia maitũ mbere ya Ngai, Ngai witũ nĩ so much faithful, no ahote gũtuohera. Ũndũ wa mbere no mũhaka we mwenyewe wambe wĩyohere, uge nĩ sorry nĩ ũndũ wa ũrĩa ndekire, na ũhoe mũhera thĩinĩ wa Ngai. Kwĩna ruo rũingĩ rũrehagwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ wĩtagwo either tokorwo yarĩ intentional kana unintentional, nĩ ũndũ wendaga kana ũndũ ũtendaga, no nĩ gwĩkora wekire atĩa, wekorire. Ona he mũini wĩini akiuga atĩrĩrĩ, nĩ gwĩkora ndekire atĩa, nĩ gwĩkora ndekorire. Na thĩinĩ wa maũndũ macio mothe no mũhaka ũgĩe na roho wa kuohera. Nĩ njũĩ kuohera ti raithi na ti ũndũ mũhũthũ, ũkĩririkana ũrĩa mũndũ ũcio agwĩkire, ũkĩririkana ũrĩa mũthuri ũcio agwĩkire, ũkĩririkana maũndũ marĩa mwagereire, na ũkĩgĩa na ruo rũingĩ mũno. Maandĩko maugaga atĩ thĩinĩ wa Genesis chapter 26 verse 34, mũndũ ũgwĩtwo Esau arĩkia kũhikia Judith na mũtumia ũngĩ warĩ wa nja, akĩrehe ruo rũingĩ mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre wa maica ma aciari ake metagwo Isaac na Rebecca. Mũthikĩrĩri wakwa, no nyende ũgĩe na ngoro ya kuohanĩra. Jesu erire Simon Peter atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Luke 17 verse 3 and 4 atĩ ũmohere maita 77. Mwathani agocwo. Wohanagĩre maita 77. Jesu auga atĩrĩrĩ, ũrĩa tũtũraga twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩohanĩra o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. Ruo rũtira affect mũndũ ũrĩa wĩ nja, rũra affect mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ. Koguo ũkĩohera mũndũ nĩ favor ũkorwo ũkĩĩka wĩika we mwenyewe. We nĩ kũrĩra ũrarĩra, no mũndũ ũrĩa wakũreheire ruo tokorwo nĩ gũtheka aratheka, mũtũrĩre wake ndũrũgamĩte. Mwĩroreri witũ, rekereria ruo rũu, mohere na wĩyohere. Thĩinĩ wa Daniel 9:9 maandĩko makauga na tha cia Ngai nĩ nyingĩ mũno, nĩ ũndũ nĩ atũrekagĩra. Mwathani agocwo. So ndĩ hata ndungata ya Ngai na ndĩ mũtungatĩri wa Mwathani, ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, gĩa na handũ thĩinĩ wa ngoro yaku, mohere. Gũtiramakania nĩ atĩa mekire, mohere. Gũtiramakania nĩ atĩa magwĩkire, mohere. Gũtiramakania nĩ atĩa mekire ciana ciaku, mohere. Gũtiramakania nĩ atĩa mekire family yaku, rekereria ruo rũu, let it go. Mohere tu. Na wamohera nĩ ũkuona nĩ gũkũgĩa na new change thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Paulo arauga atĩrĩrĩ, ũndũ wa kerĩ nĩ kũriganĩrwo ariganagĩrwo. Mwathani agocwo. Kũriganĩrwo ti ũndũ mũhũthũ, mwĩrori wakwa. Ndĩrona thaa ici ndĩrona ngĩaria ũguo, he ciũria ũreyũria thĩinĩ wa ngoro yakwa, pastor, nĩ thĩĩ ngũmohera, no kũriganĩrwo nĩ ngariganĩrwo. Kũriganĩrwo ti ũndũ mũhũthũ, no mũhaka roho wa Ngai akorwo thĩinĩ waku. Mwathani agocwo. Paulo auga atĩrĩ thĩinĩ wa Philippians 3:13, ũndũ ũmwe njĩkaga nĩ kũriganĩrwo maũndũ marĩa manahĩtũka na nga focus na maũndũ marĩa me mbere yakwa. Mwathani agocwo. Mũthikĩrĩria wakwa na mũthikĩrĩria wa Gĩkũyũ TV, no nyende ũgĩe na ngoro ya kũriganĩrwo. Ona nĩ njũĩ kũriganĩrwo ti raithi, no ndanekwo maũndũ maingĩ mũno na ngariganĩrwo. Ta reke ngwĩre story ya family ĩmwe, mũthuri ũmwe, maũndũ mekĩkire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa family ĩmwe. Mwanake etirwo nĩ baba wao. Akĩrwo nĩ baba wao atĩrĩrĩ, itanamba kuo nĩ atĩkire baba wao, nĩgetha baba wao amwĩte. Ndĩrenda gũkũhe karũgano kanini. Akĩrwo nĩ baba wao atĩrĩrĩ, he ũndũ ngwenda gũkwĩra mwana wakwa. Akĩmũria, ũrenda kũnjĩra atĩa? Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nuona guka witũ, we nĩwe baba, rĩu nĩ niĩ mwana, no anjĩta ũnjĩre. Akĩmwĩra, nĩwamenya guka witũ? Baba akĩmwĩra, guka witũ he ũndũ erire baba witũ. Akĩmũria, mwanake akĩũria baba wa atĩrĩrĩ, erire baba wanyu atĩa? Rĩu baba wa baba ũmene nĩ guka wa ũyũ, no aramwĩra ũhoro wa guka wao. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũguo wanyuma no ũkarumwo. Mwanake akĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, baba wanyu te arumĩte baba wao atĩa? Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, baba witũ etire baba wao kĩhĩ, na baba wao akĩmwĩra, ũguo wanduma ndikariganĩrwo, no no ũkarumwo. Matukũ magĩthiĩ, rĩu baba wa baba witũ nake baba ũyũ rĩu akĩruma baba wao kĩhĩ, nake baba wao akĩmwĩra, ũguo waruma ndikariganĩrwo, no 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 ũkarumwo. Nake rĩu baba ũyũ nĩgethete mwana wake, mwana wake ekũmwĩtĩte kĩhĩ. Rĩu nake baba wao akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũguo wanyuma niĩ nĩ ndariganĩrwo, no nawe ndũkarumwo. Mwathani agocwo. Koguo nĩ roho umanĩte kuma he baba wa baba wao, na maandĩko na rũgano rũu kauga atĩrĩrĩ, kuma rũciaro rwa mwana ũyũ nake ũyũ ndetirwo kĩhĩ, nĩ ũndũ baba wao nĩ ariganĩirwo na akĩmuohera. Mũthikĩrĩria wakwa tathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndĩramenya gwĩtwo kĩhĩ nĩ ũndũ mũritũ mũno, na nĩ ũndũ ũturaga andũ mũno, na nĩ ũndũ wĩ ruo rũingĩ mũno. No baba akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndeka atĩa? Nĩ ndariganĩrwo na nĩ ndakuohera. Reke tũgĩe na ngoro ya kũriganĩrwo, nĩ ũndũ ũngĩaga kũriganĩrwo, maũndũ maya no megũthiĩ na mbere kũ affect mũtũrĩre waku. Nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio, nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũcoka thutha, nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũrĩra, nĩ ũgũthiĩ na mbere na kwĩrira. Mũthikĩrĩria witũ, ndũgĩe na ngoro tu ya kũriganĩrwo. Mwathani agocwo. Kĩrĩa gĩatũmire Jesu Kristo ahotane maũndũ maingĩ nĩ atĩ nĩ ariganagĩrwo na akohanĩra maũndũ maingĩ. Praise the name of the Lord. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa ũngĩtũma ũhũrane na roho ũyũ no kweherera makĩria, no mũhaka ũkorwo wĩ thĩinĩ mũno wa kiugo kĩa Ngai. Maandĩko maugaga nĩkĩo tawa wa magũrũ makwa, nĩguo Daudi aiguire. No mũhaka ũkorwo wĩ thĩinĩ mũno. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ ũgĩtue mũrata waku. Every encouragement yumaga thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ nĩ tũretha solution, na tũgetha solution kuma kwĩ maũndũ maingĩ mũno. No tũthiĩ social media, no tũthiĩ thĩinĩ wa TV, no tũthiĩ thĩinĩ wa radio, no twethe kinya kũrĩ arata, no twethe kinya mabuku-inĩ. No the final say, harĩa tũngĩona solution ya maũndũ maitũ mothe, no kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũtue kiugo kĩa Ngai mũrata waku, nĩ ũndũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai mwenyewe. Maandĩko mauga thĩinĩ wa John 1:1, na kĩambĩrĩria kwarĩ na kiugo, na kiugo kĩarĩ na Ngai, na kiugo kĩarĩ Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩtue mũrata waku. Ũndũ wa kana ũngĩtũma marakara na ruo wehere thĩinĩ wa ngoro yaku, no mũhaka ũtũre mũtũrĩre wa mahoya. Tũthiĩ na mbere na kũhoya, gwetha Mwathani thĩinĩ wa mahoya. Kwĩ mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe ndarĩ na ruo rũingĩ mũno na ngarĩra mũno. Nĩ maĩ nĩ baba witũ wa kĩroho wĩtagwo Bishop Moses Mbugua wa Redeemed Gospel Church harĩa Thika. Ngĩthiĩ na kĩro kĩingĩ mũno ngĩmũria baba baba, ndĩ na kĩro kĩingĩ mũno na nĩ ndĩrĩte maithori maingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũndũ wekĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, na ndiahotaga kinya kũmwĩra. Rĩu ndaigua no meruo nĩ rũtũmaga kinya mũndũ arĩre, no meruo nĩ rũtũmaga mũndũ kinya akaremwo gwĩtarĩria ũrĩa araigua, no meruo nĩ rũtũmaga mũndũ yani maithori makaria ũrĩa ũkwendaga kwaria. Akĩnjĩra, mwana wakwa, tiga kũrĩra, njĩra thĩna nĩkĩ. Ndarĩkia kũmũtarĩria maũndũ makwa, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Angĩkorwo maithori macio wĩitĩte haha wĩitĩte thĩinĩ wa mahoya, mwathani nĩakĩiguĩte kĩrĩro gĩaku na angĩgĩa na ufunuo mwerũ. Maithori maya mothe tũraita nĩ tũmaite kĩgongona-inĩ. Hana maitire thĩinĩ wa kĩgongona na akĩmaita thĩinĩ wa kĩgongona na Ngai akĩhingia the desire ya thĩinĩ wa ngoro yake. Mwĩroreri witũ, andũ a wĩteithie, andũ a Kenya, erori a Gĩkũyũ TV, ruo rũu rwaku, maithori macio maku ndũmatware thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ ngwenda tũrore andũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro arĩa manakorwo na ruo, na nĩ ngũgwetete andũ erĩ. Nĩ ngũtware tũrore mũndũ wa gatatũ wetagwo Job. Na mũtungatĩri tũkũhiũha na ihenya twatigia ndagĩka 3. Nake Ayubu nĩarĩrire mũno. Ũngĩ wĩtagwo Rachel thĩinĩ wa Matthew Mathayo 2:18. Maandĩko maugaga Rachel nĩararĩra mũno, ndarenda gũtuĩka comforted nĩ ũndũ ciana ciake nĩciĩkĩte atĩa? Nĩ cikuĩte. Ndiũĩ kana wanathoma ibuku rĩa Lamentation. Lamentation na Gĩkũyũ rĩtagwo rĩa macakaya. Ibuku rĩa macakaya nĩ ibuku rĩa ruo. Jeremiah nĩ kũrĩra ararĩra mũno nĩ ũndũ wa ruo ũrĩa ciana cia Isiraeli ciekeirie Ngai. No njĩtĩkĩrie tũthiĩ na ndagĩka ĩmwe njarie ũhoro wa effects ithano cia ruo. Ruo ũndũ wa mbere nĩ ũtũmaga andũ matigathiĩ na mbere. Ruo nĩ ũtũmaga andũ matigathiĩ na mbere. Harĩa waumĩrĩire na harĩa ruo rũu rwaumĩrĩire no ũtũre hau mũtũrĩre waku wothe. Ruo nĩ kĩhingo, nĩ ũtũmaga mũndũ agathiĩ na mbere. Ũndũ wa kerĩ, ruo nĩ ũtũmaga mũndũ akarĩkĩrĩrie wega. Mwathani agocwo. Andũ aingĩ maneyũraga, mananyua ndawa, andũ aingĩ managwa, andũ aingĩ maneka maũndũ ma magigi. Ti atĩ ihinda rĩao nĩ rĩakinyĩte. Mwathani endaga tũrĩkĩrĩrie wega mũno. Thĩinĩ wa Job 42 verse 10 maũndũ maigaga na kĩgĩrĩ kĩa Job kĩarĩ kĩao kĩa kĩ kĩambĩrĩria. Ruo no rũtũme we ndũkarĩkĩrĩrie wega. Ũndũ wa gatatũ, ruo rũngĩaga kũrorwo wega mũno na mũndũ angĩaga kwĩrira, ruo rũrehaga gĩkuũ. Nĩ ngugĩte ruo no rũrage family, ruo no rũrage mũciĩ, ruo no rũrage biacara, ruo no rũrage bũrũri, ruo no rũrage destiny ya ruo rũngĩaga kũrorwo wega nĩ gĩkuũ. Na ũndũ wa mũthia, ruo nĩ rũrehaga kĩndũ gĩtagwo maithori, kĩndũ gĩtagwo ndwari, diseases and sickness, ulcers, depression, high blood pressure, diabetes. Koguo ũkĩenda kũbaka maũndũ macio mothe, we ũtũrĩte ũnyuĩte ndawa cia ulcers, ũkanyua ndawa cia depression, ũkanyua ndawa cia cukari, no ũndũ ũmwe ti ũngĩka, rekereria ruo rũu rũthiĩ. Amen. Mwathani akũrathime. Thank you mũno mũtungatĩri, na Ngai akũrathime. Amen. Nĩwatũtwarithia wega mũno. Amen. Na andũ arĩa moima na karamu na karatathi, thutha ũyũ nĩmegũteithĩka mũno. Andũ arĩa moyaga note icio ũguo gũtũbundithagia. Na kĩrĩa ngĩka nĩ tondũ nĩndĩrona topic ĩno no ndaihu. Nĩ ndaihu makĩria no kanya kangĩ nĩgetha ũke ũtũtindĩke ikinya rĩu rĩngĩ. Na rĩu nĩndakena tũkĩrĩkĩrĩria tondũ twatigia ndagĩka ĩmwe. No nyende ũtũririkanie kũrĩa ũtungataga, ũtũririkanie marĩtwa maku rĩngĩ, na ningĩ ũtũhe namba ĩrĩa mũndũ angĩgũkinyĩra nayo. Thank you, Gĩkũyũ TV, mũno mũno pilot nĩ kũndehe haha. Njuge njĩtagwo Pastor Boniface Mwatha Kamau. Ndĩ itũra rĩrĩa wĩteithie ti estate, nĩ wĩteithie city. Ndungataga na kanitha wa Redeemed Gospel Church. No ngenda gũtũkinyĩra mũno, namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 048 283, 0728 048 283. Twĩ thĩinĩ wa YouTube channel, no wethe Boniface Mwatha, Bonface, ti Boniface, nĩ Boniface Mwatha. Na no ũtuone thĩinĩ wa Facebook, wethe Pastor Mwatha, na Mwathani akũrathime. Amen. Tũkĩrĩkĩrĩria mũtungatĩri, nĩgetha tũkĩohore andũ arĩa megũtwĩroragĩra onao magĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩwakĩmeta moke kanitha-inĩ. Thank you. Nĩ ndamwalika ũmũthĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai haha Redeemed Gospel Church. Twĩ haha o haha hakuhĩ na borithi ya wĩteithie, 100 meters kuma kĩrĩa super highway ya harĩa stage super highway, na twĩ haha Redeemed Gospel Church. Tũkorwo na service ithatũ. Service ya mbere nĩ 6 to 8 am, ya kerĩ nĩ kuma thaa 3 kinya thaa 5, na ya gatatũ nĩ kuma thaa 5 kinya thaa 7. Koguo mũrori witũ ndũrĩ mũcerere, tũcemanie harĩa kanitha-inĩ, tũthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Mwathani. Na mũthia nĩgetha tũhoe, nĩwakĩgeithia MCA? Nĩ ngwenda kwarithia MC wa wĩteithie twendete mũno etagwo Julius Macharia Taki. Taki wĩ kĩrathimo kĩnene mũno thĩinĩ wa itũũra rĩa wĩteithie. Na ndĩrakũiga mahoya-inĩ mũno. No nĩ njũĩ kĩrĩa andũ acio marĩ mbere yaku matekire nĩ ũgwĩka. Wĩna ngoro ya Ngai. Samuel Saul nĩ arakuire, we nĩwe Daudi wa ũmũthĩ. Tũtware harĩa Ngai arenda ũtũtware. Na Ngai nĩ egũkũrathima. Thank you mũno. Mũtungatĩri no tũrĩkĩrie na mahoya. Kwa njĩra nguhĩ mũno, tũronio nĩ ndagĩka ĩmwe tu tuongererwo. Thank you. Ndiũĩ kana no njĩtĩkĩrio ho. Ngeithie acirika akwa othe a wĩteithie. Mageithie. Na ngeithie andũ arĩa makinya matũmĩte nginya na haha. Ona tuna director ũmwe gwitũ kanitha-inĩ wa Reactive Security Agencies wĩtagwo Brother Ndung'u. God bless you so much. Amen. And the entire leadership ya Redeemed Gospel Church. Nĩ ndĩmwendete, thiĩ na mbere na kũruta wĩra wa Mwathani. Reke tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa Jesu Kristo, ndagũcokeria ngatho baba mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ tũrehire haha kwarĩria andũ aku na nĩ maigua ndũmĩrĩri yaku. Arĩa ngoro ciao ciarĩ thĩ mũno, marĩ na ruo rũingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro. Mwathani ndĩrakũhoya atĩrĩrĩ, mahonie nĩ ũndũ we nĩwe Ngai, mwene hinya wothe na ũhoti wothe. Thĩinĩ wa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. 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 Thank you mũno mũtungatĩri. Ngai wa muoyo akũrathime. Wathiĩ kũrĩa wĩteithie, ũngeithanĩrie mũno. Mere andũ acio nĩ tũmendete. No maririkanie atĩ nĩ tũkahĩtũkĩra hau mũthenya wa mweri 13. Mweri ũyũ wa mũgwanja. Nĩ tondũ twĩna road show nene mũno. Na ũngĩgakorwo ho onawe nĩ ngagwĩta ũthiĩ hau rori-inĩ igũrũ ya Gĩkũyũ ũkĩarĩria andũ a hau wĩteithie. Niĩ mwanjĩta nĩ nderutĩra ndĩ ho nĩgetha tũhũre itũũra rĩa wĩteithie na Kiambu County na Kenya yothe. Ngai akũrathime. Amen. Amen. Asante. Thank you mũno. Mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV nĩ twakena na twacokia ngatho nĩ tondũ ũguo waikarania na ithuĩ mahinda mau waikarania na ithuĩ. Ngai wa muoyo arokũrathima. Na nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ andũ arĩa aingĩ megũtwĩroragĩra maima na marũrũ ona mekwagĩte gũthiĩ kanitha nĩ tondũ wa marũrũ. Rĩu nĩ kĩũndũ kĩu nĩ magĩtiganĩria na marĩa matiga marũrũ na rĩu nĩ megũthiĩ kanitha-inĩ nĩgetha matuĩke a kũrathimwo. Angĩkorwo wĩ hakuhĩ na wĩteithie, thiĩ ũgatungatĩrwo nĩ mũtungatĩri Pastor Mwatha. Na angĩkorwo ndũkĩrĩ hakuhĩ, namba yake no ũmĩoe nĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno angĩgũteithia thutha ũyũ. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot na rĩu nĩ ngwenda kweherera andũ arĩa angĩ nĩgetha makorwo makĩingĩra, metagwo DJ Leons nĩgetha makorwo makĩingĩra mĩtambo-inĩ. Na tũkĩgĩa karĩko nawe atĩ mũthenya wa rũciũ tũgacemania gũkũ rĩngĩ thaa ithano thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga kenga. Twĩgĩre na kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko na tũmenye rũciũ rwitũ nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ũgĩe na Sunday ndathime na mweri ũyũ wothe wa mũgwanja ũkorwo wĩ mweri wa kĩrathimo nĩ tondũ mũtungatĩri nĩ atwĩrire atĩ namba mũgwanja nĩ ya kĩrathimo. Ngai wa muoyo arokũrathima, nĩ tũkwendete. Thank you, Pastor. Asante sana. Amen. Karibu. Thank you.